tabarĩra nĩ reke twaranirie na muthenya wa muthi turarĩrĩria uhoro wa uria mundu angihota gwika nigetha uhote guthie na mbere na muturire hindi ni undu wa tough economic times na ni tweretherwo ndereti itu nginyagia hau tukinyete ngwe hope wina karamu na karatathi na ni urandika tondu tukire githomo page itu ya Facebook ni reke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau uria kiuria giaku no ngenda kwaraniria na aria twina uthiini wa studio no kuga hau uguo thiini wa page itu ya Facebook kana ono tume ndumiriri nguhi kuri namba itu ya WhatsApp. Reke tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Madam Grace Njoke kuriwe njurie kiuria oro kiu miturire ya andu icenjagia atia hindi ria uchumi wagia goro tondu nima kwaria ma nitwerwo ona huria biashara ni marauga uchumi ni ugite goro muno. Miturire itu icenjagia na njira iriku family citu kuria turutagira mawira na maundu ona tarugo we kuma Equity maundu manyu macenjetie atia? Miturire ya andu ni icenjetie muno ndu ogwo muturire uri tuhite na undu umwe ngoretwo ngiona hindi iria ndiraria na customers kana ngika maundu makwa ni nyonete family ni tiganite nyingi muno kana ukona kuri na ngui nyingi tondu uria muthuri ararehaga kana haria muthuri ararutaga wira ringi ni marabutirwo kana ni urarugamire biashara nyingi ni hingite kana ona okorwo itihingite ri profit iria maronaga hari mweri kana hari kiumia ri ethiite gikaga atia ikinyihaga ugacoka ukona ciana irathiaga thukuru ona tari mwana akinyete form 4 na ni arari athie college aingi matithiete tondu mbeca haria aciari maronaga na ni marerigiriire gutwara mwana college riu matire no hoti koguo ni nyonete miturire ni thiete icenjetie na maundu maingi ona mikarire ya andu tariu ria andu marari na project nyingi kuri andu marari na maoni ekugura broti ake rentals kana biashara yake amirute haha mitware handu hangi akorwo na branches igiri ithatu maoni mari andu ingi marari namo aria me biashara riu mathiete magikaga atia makiriganagirwo ni maundu macio ni undu uria miturire icenjetie na mbeca igakorwo itironeka uria ironekaga hau mbere. Kaundu ka mwisho ni atiriri uria andu marahotaga kugura indo na mageka maundu maingi nigetha biashara tofauti ikure riu andu uria marari na maundu macio makugura riu ni manyihanyihitie tondu riu nginya budget yao ri uria marendaga kana uria marekaga hau kabere-ini ri ni manyihanyihitie maundu macio koguo kona okorwo andu marari na program kana ni marari na kaundu fulani o mahinga thukuru cia hingwo mageka kaundu kana mweri wa thira end of the month kana weekend reke tuhuthire weekend ri andu ni marakoragwo na kaundu ga kunyitanira na gukenanira no thikũ ici maundu ta macio ni mathiete makinyihanyihanagĩra. Thenge muno Madam Grace Njoke kuria genera twina uthini wa studio muri ahuria biashara maundu maya macenjetie biashara cianyu na njira iriku? Hamaritwa njitagwo Mary Wanjiko kuma Muguga Kiamba na ndutaga wira wa kwendia thwiti na mbere yo utanoka covid hindio ni twahotaga kugura thwiti ukagura packet 200 ukahota kumiendia nginya 350. Right now uramikora A350 watwarira mundu wa duka akarega akauga kabegirire koguo gakora ithu ni tucokete especially andu a biashara ni tucokete thi muno thaingi ugathi ugakora thwiti stirathie muno urendia ta 5 packets per day riu ukauga reke njururie icio njoke thi nyoneka no hote kuhurira mundu nguo ugakora nginya aria taingi magwitaga mbere ukarihwo 500 mundu ucio arakwira 300 koguo ugakora ithu ni twatwikire affected muno especially ithu andu a biashara ici nini na koguo ihoya riakwa ni kungihoteka tauta thwiti icio ni wira uria ndutaga wa kwendia thwiti at least isigacoka bei iria cirari no tuhote kwendelea. Thengio muno. Thank you. Jitagwo Mbogu wa Kihara gitu ni Daragwa. Ndutaga wira wa printing na branding kambuni itu Kirome Road Nairobi town. Ni undu wa muturire gukorwo uri iguru ugakora biashara ni iraritoha profit margin no irathi na mbere na kunyiha ugakora kutheremia biashara kana expansion ya business igakora ndirahotekeka again biashara iria turutaga ni irathi gicenjagia na ihenya in terms of
macini tugakorwo tutirahota nginya gwitia macini icio ni undu wa economy gukorwo ithiite iguru. So korwo if there is something korwo kuri undu ungikika at least biashara ikorwo ci stable, I think nginya ni tukuhota gu create mawira maingi na tuhote gwaka bururi hamwe. Thengio muno. Reke njoke kuri Kinuthia njurie atiriri tondu ni agweta kaundu ga bata muno ori atiriri ni atia tugwika na kiu nikio kiuria kiria kinene muno tukwenda ku address thini wa ndereti itu tugwika atia nigetha mundu ahote kwiyukiriria thini wa biashara yake wira uria arutaga ona mucii ukahota ati ni urahota kuruta maundu gwika maundu maria urekaga. Wa mbere ni wihe hinya ngoro-ini yaku meciria-ini maku muturire-ini waku wihe hinya wire atiriri wi muoyo Ngai ni akuhete muoyo riria ndarorire ria muico andu aria makuaga o muthenya ni 200,000 ungitara mathabu mau ri ni andu 120 o ndagika koguo ri wihe hinya umenya atiriri ndiri o muoyo mundu ucio urathire hwairi no ende muno gukorwo na mathina maria winamo na akorwo muoyo koguo wihe hinya na wi encourage. Wa keri ni kuga atiriri wibange gucoka haria twambiriirie Biblia yugaga atiriri riria Egypt Misri mendaga kugia mahinda ta maya twina mo umuthiri Joseph ni athire akiambia gwibanga na kuheteithia bururi gwibanga onawe wambie gwibanga oko budget yaku nduri wa miandika thiri miandike ria mbere. Wa keriri ugithie kugura kiria uguraga ona oko no ndukari korwo wibangite ugagura kindu kina na uka estimate mbeca iria ugutumira. Andu aingi matiwe no wathie supermarket maundu makoragwo mabangitwo ati ukuona giki ugiga kigura ukona kindu kingi etagwo impulse buying uragura na ngoro kana maitho makona kindu urenda kugura. Koguo ri wibange weka kamwe kiria wandika uka make sure ni wa stick to list yo. Wa gatatu ni kuga atiriri tondu mahinda maya ni gutire mundu matara affect ri andu aria murutaga biashara nao toigwa kwe andu me mikawa-ini kwe ungi wonjorithagia indo na kadhalika ona mundu ucio ri onake ena mahinda maya no maramu affect. Koguo ri thie warie na mundu uria murutaga nake biashara umwire uria uhana no mwire uria kuhana mwena waku mukaiguana tondu nake ri ndekwenda kwaga customer which means mugiaga kuiguana ri ni kumenya onake ri rucio agura indo ri ndugura. Koguo ri thie mwarie nake umwire oko ni gubanga muribanga ndirakurihaga o wiki riu ndirikurihaga wiki igiri ndirakurihaga wiki igiri riu ndirikurihaga mweri mukaiguana oko no negotiate haha na haria mwota kuiguana ri gutire mundu utego survive mahinda maya maritu. Thengio muno John Kinuthia. Njoke kuri we Grace Wambui tondu umete Equity Group Foundation tutariria atiriri bengi ya Equity ri iteithitie atia mundu kuhota kuwetha kana kuhota guthie na mbere na muturire ni programs ire kumwe nacio iria murahe customers cianyu nigetha mundu ahote kwiyukiriria? Okay, bengi ya Equity hari mitaratara na programs twinacio iria turahuthira guteithia Kenyans mahote guthie na mbere na maisha mao, mahote guthie na mbere na biashara ciao ona gutuika maundu ni marituhite. Na ya mbere ni training, ni turatraini kana tugathomithia twina ithomo twinacio mundu wothe uricivaga mbeca kana mundu wothe umagaraga na akona mbeca ona ukona muthenya o wiki mundu wothe mwisho wa mweri wonaga mbeca hari githomo tukoragwo nakio tugitaga financial literacy. Number 2 ni turathomithia andu othe aria me biashara-ini. Turamathomithia atia ati biashara uria turamirutaga miaka 5 mithiru na kuma covid yoka maundu ni macenjirie uria twahinguraga nduka tiguo riu tuhinguraga niki tondu andu ni monire ona mundu atekuhingura nduka no akorwo ari ki biashara-ini. Koguo ni tucokaniriirie mundu wothe wina biashara thiini wa Kenya he githomo turathomithia gitagwo entrepreneurship kana wonjoria. Na hari githomo giki hari kaundu kamwe tu ngugweta karia kariri ungikinyira customer atia utekuhingura nduka wi muci kana customer to nginyoke hari uri ungimukinyira atia tondu hena kindu tweta technology ungimukinyira atia
akugurire kindu na kimukinyire hari ari na gutumire mbeca no korwo customer ucio ni mwathie na mbere nake. Number 2, hari kindu tureta diversification kana tiga wira uria uraruta ri ni undu uriku ungi ungika tiga uria uraruta tondu riu tungiuga atiriri customers matiroka neti ungika wigie biashara umakinyire kuria mari. Koguo icio ni topics imwe turamathomithia na tugathie na mbere na kumonia atiriri biashara ndekuhinga, biashara ni guthi na mbere na uyu tiguo mwisho. Kaundu kangi gagatatu tureka na andu a biashara na mundu wothe wanagi kana mundu wothe uricivaga mbeca ni tureka kindu gitagwo mentorship. Hari mundu wi biashara-ini no ndari agia na handu ha guikara thi agatarwo ni mundu. Koguo ni turathie na mbere na kumatara tukamaikaria thi, turamatara maundu-ini meri. 1, ni turamarehe mari hamwe. Mundu wothe wi biashara-ini okorwo ni tere iyo ya kwendia thwiti, okorwo ni ya branding, tukamarehe hamwe tukamoria atiriri ni atia tungikuria biashara citu, ni atia tutoi, ni maundu mariku makuragia biashara tutoi, tukamathomithia githomo kiu na tukameka mentorship. Tugacoka ni twitite andu experts magathie kwa mundu ucio biashara haria akoragwo haria tindaga, magathie makamuthikiriria makarora atiriri ni maundu mariku magiritie biashara eno ekure kuma haria ambiriirie na nginya thaa ici na ni atia angika nigethe atia akure. Uguo macio ni maundu maria matatu tureka. Ni turathomithia financial literacy kana mihuthiriro miega ya mbeca, maundu megi budgeting, kuiga muthithu na gukomba wega na kuriha nigetha mundu ahote gutwarithia na mbere biashara yake. Number 2, ni turathomithia andu uhoro wigie wonjoria. In fact turathomithia nginya mundu tare na business idea uria angiukana na idea ya kwambiriria biashara, uria angiambiriria, uria angimiukiria, uria angiminenehia. No ndu wa mwisho ni tureka mentorship kana kunyitirira mundu ucio nginya tukonania ni atherema kana ni akinya kiwango kiu kingi. Thank you muno Grace. Reke twambe tutithie hanini tugucokereria ndereti tu thutha wa kainda gatari kuraihu.